Gatho cia mwanya umuthi ni mweri 19 mweri wa keri naguo mwaka wa 2020 na ina ngwihoka muthenya waku nakorwo githii na mbere ro wega ni njitagwo Maina wa Mucwende haha thiini wa tabarira ya Kurung'A Igiri tukirore maundu thiini wa space ya uteti uria makihana undu mwe na maundu uria marakigarira kana maria maragithii na mbere makiumagira kuma matura magitiganite muthenya umuthi ndire wika ni nditikite muno gukorwo na mugeni wakwa guku thiini wa studios cia Muthingi TV na nwe ngomba kuheka nya ndikwaria muno nigetha akorwo akiji introduce nigetha tukorwo tukimenya muthenya umuthi tugo tukirongoria maundu mariku no tukwambire na uteti wa Mount Kenya mucii kuhana atia to trickle down tuthie nginya turore kindu gitagwo bunge mashinani ni join initiative aigi mumiguite undu mwe tukore tukirore undu uri ugithiite na mbere na gwakiriria muno makiria county ni ya Kiambu horo wiie rand rate ni tuguta kuri maundu maingi tukona direction nigetha tumenye atiri ihihiri turafatara kumenya ki na bill ile yake hetukirio mwaka-ini wa 2016 ni ha irafatara gukorwo igithurimo kana ni ku iragifatara utaramu ikorwo kirongwo icuri na nigetha o mundu wothe igwa tayari wera represented na marcio na maigi kwenda ku invite mugeni wakwa ni mundu uhigirire maundu matiganite akiji introduce na agitwire muthenya wa umuthiri hatuhariririe mariko magutucanura karibu sana mundu gutokene Mr. Maina ni mwiroreri wa Muthingi TV ni ndakugeithia hwaina wa muthi ni njitagwo Kenneth Kijugi wa Maina na gwitwo ya Ndei Award thiini wa Limuru sub county thiini wa Kiambu county na ngoragwo ndi lecturer kuria bunge mashinani NGO ita NGO na wira witu munene ni kuhamasisha muingi na guthomiria muingi maria mamuigie thiini wa thirikari iria imuigie tondu tugani power for the people for the people by the people koguo ni ndakena muno ningi ni gucera studios ya nyuringi umuthi ni njigua ngenete hindi ciothe na ithe tugatika nigise muno na gukorwo na mundu tawe haha asante kwa maundu maingi muno ndona ina mafuku maingi muno haha ni kumaanisha tuka ni thia ni ndode mwarimu athia nake na mafuku bake wothe mahunjia nake akua ake Biblia ciake mundu na mwoho wake o mundu riu na karibu sana ndiko ndatamara muno kwenda tuigire thiini wa direct ya muthenya wa umuthi na no korwo ugite ati umete kwa county yake ya Kiambu of late county yake ya Kiambu niko kuretwo na uteti wa kiriria kwa kiriria what's happening in Kiambu county waigua kuhiuha tondu riko rikihiuhire haria mwaki uri gitina riu haria mwaki uri hete Kiambu waigua woka ni maundu megi uteti tondu ndigwicira hena county ingi thiini wa bururi witu wa Kenya kuria politics cikoragwo cihana tari irio ciao muthenya inema Kiambu maundu motetire na thina wa maundu mahemothe na tutahuririe mwiroreri witu mathina maria mari thiini wa uteti wa Kiambu ri ngorora county ya Kiambu ni county ina able leaders like vibrant able leaders adu magihota ona at a legion ruge cigo gito kia Mount Kenya uko tukiwa ni mucio ni andu turamarora iguru no mauma Kiambu ngorora mundu ta Anthony Kimani wa Icung'wa orore mundu ta governor wa Kiambu ni andu mena a lot of knowledge mundu ni megie politics thina wothe uri ha thiini wa politics ici gukorwa ati Kiambu ni kukurakiriria muno meanwhile ni kwina no tumete at a certain level alimu outeti ala magihota yani mundu ni akohota kuona ati uteti uturahura ri dukinyaneire we need to change like turafatara tukorwo tugicenjia na guteti uri dukinyaneire turafatara tukorwo tukigerera ha niki ni hakana ciongo igire cigo ikara handu hamwe kana cianda ingiha uge wa naingiha handu ni kwaga muthikiriria wore ungi ni woni wakwa no ni woni wakene niguo woni wakwa na ni ndarora uhoro wigi uteti Mr. Maina ni garora politicians ogu akimarora na wa marank na wa magweto the haria makiri iyo mundu na no rugirwa background ya ori mundu ta Icung'wa ekire ni he's an accountant na riagi maikome na me professions iriege they are lawyers you know they made in one disciplines tofauti no politics go wait kanio ego mego kago practice kiria
mena background yake makiria mathomeire uteti-ini na ngona hau uguo ni mutino munene tondu wa riri siasa ri ni uteti na guteta ni politics kuringana na definition yayo ri ni utongoria ti utongoria spase ati ukorwo ati ni atongoria kimafuku ni atongoria guteta na kanua na ugiriru uria makiri na guthini wa meciria ma kuringana na uria makiui kana ni moi kana ni ugi ka ti ugi no ru thini wa itagwo political entrepreneurship ni kuingira thini wa uteti ta biashara koguo take imagine thoko uria ikoragwo na ndikiagaga aguruki ni gutuka o thoko niri riu ri thoko no itu igwitwo siasa cia gibũrũri kana politics ri cia Kiambu county ri ni ukora andu acio ni athomu ni andu mathiete cukuru mohigireire maundu tofauti thiini wa muturire no akinya ni gutwarithia na mbere guthiwa na mbere wa ku improve livelihoods cia andu kuringana na ati iyo niyo space iria iho mwananchi agiru uko hakuhi muno na tondu ni mutongoria na indo tondu ni arihaga igoti na igoti riria arihaga ri ni igoti ringi muno na igoti riri riagiru uko rikimuhuthiria muturire nigetha ahote kuruta igoti ringi makiria turi hau uguo tutini ucio wa Kiambu ri hinde icera ria munini wa president kuria county ni ya Kiambu ri hinde ria ageka icera ria thikũ 3 agituikania Mount Kenya ri gitumi gia kaitana kimenya ni kutundu kurai na arimi akahwa marahoya kwehererio bilioni 6 cia kahwa ndiramenya what's happening up there yani utiri matua maratuikire muthenya ura githire icera mukira uria ungi ni akemehereirie mathire ma kambuni cia cukari wa mabilioni ma mbeca riu tuoka haha Gachagua ni arakorirwo akiuria ateti na makiria Kiambu makiria ma MCs ni makiria haria kwa mwananchi aramuria mateane otaenyebe na matie mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa undu mwe na governor wao no makiria Kimani wa Icũng'wa uria niwe munene wa regi kuria bunge-ini ya gĩbũrũri aramera makorwo makimutia no nake MCA wa kuria Kabete mundu gwitwo Grace Hingari ni arugamire na arauga atiriri ithuĩ ni tugutia mundu gwitwo Kimani wa Matangi angikorwo ona kiri ni agwitikira gutia ma MCs othe na kumenya atiriri njira ino yake uteti kana njira ino yokuria ri ni iratubatara ake mundu gwitwo Godfrey mucekio nake raikorwo akiuga atiriri ithuĩ ni tugutia Kimani wa Icũng'wa na tuhorerie uteti ugithiite na mbere na gwakiriria guku Kiambu no makiria ithuĩ twatio we reciprocate in that angle we woni waku ni uri kuthini wa riu respect yo iratu ku reciprocate tuhiteirio rio gekana ni kuhitiria in terms of what kiuteti siasa cia Kiambu muno iratwarithio ni kindu gitwo self interest na ria self interest igihire gukira the common good ya kurehera mwananchi wa kawaida maundu maria wera ya kuruta biashara na infrastructure na maria magi wakinya ati ni twatuika so petty kinya ati andu ni matwikire ni maganira itio reke ngwire Mr Maina ngakora andu ni maganire gitio wa mbere with a very idle koguo na wira uria magiru gukoma makiruta matiraruta tondu wiri marakiona time ya gukwa ati magicuganiria miario ku angikoo ni mararutira wanjiku wira ati reke ngwire kuma ria twathuranire riu thaa ici andu macokete ngari iguru ni campaign mareka cia 2027 aria angi makiugagiriria uguo makiuga ni ni ngatuika whereas ona kahinda karia magiru gukoma makirutira muingi we tondu wagirirwo atiriri mathaa tugani mbeca time is money na andu aya tumandikire wira mbeca iria ciothe mucara uria wothe matukimaheaga uria wothe makiriaga ungitua gutara mathaa maria mundu ucio do you know mathaa macio maingi menamo maguthia ati ni mamenanire ni macoganirie miario and let me tell you now this is at the national level hatiri county igi ira waste time and resources makiruirira indo she goka cia 2027
mwiga ati ni having a bite at the cherry. Yeah. Ati ni hari itunda ri ruhire ati wetereire uguo. Ati ni rigoka. Handu ha ucokie bara nginyo urore wiro uri wagiru gukorwo ugithie na mbere wanjikwa arenda atia arenda muturire wake ukorwo ugitwarithio atia na nikio gukorwo na maundu ma public participation ri matiikagirirwo muno ni thirikari ni ici tondu riu ri matirenda kurehe muingi haria thina uri tondu na nikio gukora andu ingi ni marateta na ni arafatara tu hatiri gufatara hatiri hindi gugakinya ati tukorwo ati hatiri hindi turafatara of course mathio magiokaga na tuyo haure yes ndoro ta county ya Kirinyaga in terms of uthii wa nambere sector ini ugima wa mwiri ni county ikite wega muno governor wa Kiambu ari na initiative ya gutorithia nambere ugima wa mwiri tamenyete haria kinyire no turio haure thina wa maundu maya mothe kana kihonia kia uteti uthiite nambere na gwakirithia thini wa county ya Kiambu kuringana na woni waku ri thina uri hakana solution kana kire tungiuga ni a way ya go solve uteti ucio ri hau ri tuku solve na njira iriku wa mbere Mr. Maina tungitigira andu aya tuhete wira gitumiro ithuĩ twĩ ta voters because you and I where we are seated haria tuikarite thi via voters tukirathi rucine tukoiga atia tugokira tene tugathie tukahianirio muthenya ucio angi makainuka nginya maguru ni monjire no ru mundu uri riu ningi uthurire athie ikare haria riu ningi aku waste time iria wagiru guko ugithie ukiamukira services cia haria wathire kumuiga nigetha athie akurutire wira nigetha mai macio dawa icio ciuke na kiria kiri mundu ucio riri umuheire time na space niguo athire gukorwo ati ona wira de kuruta tondu ri hindi ungiandika mundu gwaku wira acoke akwirage ati we niwe ukuruta uria we ekwenda ni mahati yote gugu gutire hindi kungihoteteka koguo tungi bridge gap ino ya muingi uke woe tondu article 1 ya constitution ri ni hete hinya wothe na wathani muingi kwi muingi either my exercise hinya ucio wao directly kana through elected members aria andu aria mathia magathura no anyita tukiari uhoro wa kigina kia county ri tondu ru hau ni ho ru mafatara mothe makiriri hau ni ho uhoro wothe wa social protection food security housing maundu macio mothe ri ni kigina giki tura maitho mothe maitu makoragwo marorete muhuko uyu no ru we muingi we ta wanjiku ri kana we mundu wa boda kana mwe wa mama mboga ri ungihota atia guikia guoko haria kiondo through mundu uria o elect na we directly tondu riri aiko hinya wothe na wathani ni witu ri uguo nayo wagiru gukorwo ugiclaim giti haria nani de hau wiho no ri katiba ino itu ino tweheire ya mwaka wa 2010 ni tuhete hinya wothe na wathani article 1 of the constitution na nikio turario horo wa public participation na civic education nigetha riri ukorwo ukimenya ni atia uko kinyira kiondo-ini hari uguo na ni na njira iri reke tukite uguo kera nigetha tukigire thini wa initiative ira mugikorwo mukiambia nayo koragwo ri lecturer wayo kuri county ya Kiambu igwitwo bunge mashinani nyakorirwo andu ni marakorirwo makiregana nake kana makiaga kumuthikiriria nake munini wa president munini wake mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ararugama aruga atiriri arakijirikana arakemea andu muno akimeraga atiriri imoja no ithia utigũbatie gwika ũguo mbere ya mũtongoria wa bũrũri kuona ati ni akinyanirie maundu maingi no my question is now yes gutire hindi muingi ũngĩthie ũmarutĩire wĩra makuonie hostility kana maende gũkũoppose so haure ndona ta arama deny rights in your opinion kana their way ya kuji express mari disappointed tondu hari motungata matamakinyeire no ni mara njirere maragire kuji express na yore marero washa it's a disrespectful kana ni njira ya kogera mutongoria wa bururi giteo tugigaretio mweno-ini ucio ri woni waku ni uri kuhihi thiini wa miario tayo munini wa president
Samaina. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩ, icera rĩake rĩothe rĩrĩa akoretwo agĩũka thĩinĩ wa Kiambu rĩ, na nĩ ngwenda wone detriment ya politics njũru cia icio rũreta cia kũrumana na kĩnakĩ. Handũ harĩrĩa mũnene wa bũrũri okire, mũkorwo mũgĩtia barabara fulani, mũkorwo mũgĩtia kambuni cia gũthondekera mbeũ citũ mawĩra, mũkorwo mũgĩtia macini cia gũthĩa kabro. Tarĩu kũrĩa gwitũ ndĩia nĩ kwa mahiga. Rĩu rĩ, gavana agĩtũhe tũcui na nĩ ndĩrenda nginya ongorwo nĩ agĩgũthikĩrĩria akĩgwa akĩigua rĩ, kũrĩa gwitũ ndĩia nĩ tũkoragwo na mahiga maingĩ mũno. Na harĩ ũguo tũrabatara macini yume China, igere harĩ ũguo yũke icuke harĩa haitũ Nairobi hau kĩrĩrĩ, ĩthĩe kagoto hau, mahiga marĩa mothe mararuta wĩra kana kabro ĩrĩa yothe ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ gwaka mabarabara na stage na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ĩkorwo ĩroima kũndũ kũrĩkũ. Ĩyo nĩ income ĩgũka thĩinĩ wa revenue ya kĩondo gĩa Kiambu na development na wĩra. Nĩ ũranyita? Ũguo rĩrĩa ndagĩtarĩ William Ruto okire thĩinĩ wa Kiambu na hatirĩ ũndũ sense ko mũramũria, mũtiramwĩtia projects, mũtiramwĩtia maganda, mũtiramwĩra ũhoro wa agriculture, smart farming. Ndũgwĩciria mũnini wa president mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua arĩ ta harĩa tũngiuga top of the pinnacle kana mũndũ ũrĩa tũigĩte hau akorwo agĩtu presenter, we nĩ aragĩrĩirwo nake handũ wa twĩre atĩrĩrĩ bethe nĩ mwonjono akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ aca handũ ũguo rĩ rehei mateta manyu ma channel kũhetũkĩra mũtongoria wa bũrũri. Ideally ũguo nĩguo ngĩra expectira gũthiĩ na mbere, ideally na very ideal situation. No nĩ ndakwĩra situation ĩrĩa ĩkuo thaa ici, siasa cia Kiambu na muno Mount Kenya region nĩ turate bao kwaria ma, nĩ turate ni siasa ni si horere njui nuko mwaki thima moto ĩkuma yuke yabe horie mwaki uria wikuo wa gĩsiasa. It's very heated, it's very unhealthy. Na gũciria ĩno no nĩ strategy ya mũndũ ũngĩ against rũrĩrĩ, no ikorwo strategy ya mũndũ reke gwĩre tondũ rĩu siasa nĩ nacio nĩ cikorwo cigĩkarata kahiũ mũno na nĩ karata gaba nginya ka mĩaka 10 kana mĩaka 20 ĩgũka. No rĩu nyuĩ mũrona o haha ũguo atĩ mũrona 2027 yani mũtirona beyond iniũrũ, mũgathakĩrwo koru mũno tondũ wa mbere harĩ hothe ũkona nĩ hagĩa mbara na ngũĩ nĩ iracũgĩrwo na environment ĩyo ya mbara ndĩrarekwo cool down, nĩ ku escalate ĩra escalate kũu nĩ guoko kwa mũndũ ũngĩ kũrarehe mbara thĩinĩ wa Mount Kenya, nĩgetha atongoria maikare me at loggerheads, maikare matarĩ ũndũ ũngĩ mareciria ũkũrũa na gũtukũra na mĩtwe na ta thenge kana na ta mbũri kiugũ. Nĩ ũranyita ũhoro ũcio, nĩgetha uthii wana rĩrĩa marĩkorwo magĩtwarithia uthii wana mbere hĩndĩ rĩrĩa magĩkorwo magĩciria ũhoro wa iganda rĩ, rĩrĩa magĩkorwo magĩciria ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa na macani rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ matirĩ na mathaa macio, me ngari igũrũ nĩ siasa marahũra, na rĩu hau ũguo nĩho tũratera mbaũ. Na niĩ no nyende atongoria aitũ a gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya na Kiambu at large we calm down, okay, twambie kũrora maũndũ at books level, tũrore nĩkĩ kĩrabatara gũkorwo gĩgĩkwo mwaka ũyũ rĩ, goals citũ nĩ irĩkũ, nĩ tũrenda gũkorwo twĩna kĩna atongoria acio othe na hinya ũcio wothe na passion ĩyo yothe na energy ĩyo yothe menayo rĩ, mame channel hau ũguo marutĩre mũingĩ wa arĩa mathurire wĩra. Good, ĩyo nĩ point njega mũno. No rutũrĩo hau ningĩ rĩ, ndĩronire mũndũ gwĩtwo the former president mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenya tũkĩrĩkĩrĩria na rĩtine ya ũteti wa Mount Kenya. Yes. Arĩ kũrĩa mathiko-inĩ ma ũrĩa wakire mũnini wa commissioner wa borithi akorirwo akiuga atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ we nĩ aroraga ũrĩa maũndũ marekwo gũkinyanĩria na rĩu akaigua ũru mũno. Nĩ kũmaanisha ũrĩa maũndũ marekwo ngĩmĩ-translate wĩta mũndũ rĩ matirekwo na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire. Mũnini wa president nĩ arokire rauga atĩ ĩyo noyo ũtongoria ũrĩa ũrĩ ho thaa ici ũreka ũrĩa kwagĩrĩire. Nake president nĩ akorirwo akiuga mũtheri icera rĩake kũrĩa Naivasha, nĩ akorirwo akiuga atĩ ũguo areka atĩ mũtongoria president Mũhuru kwĩra ararora maũndũ akona atĩrĩrĩ aya mayanga ndeciragia no makinyanĩrio nĩ maũndũ
thirikari nĩ ĩthiĩte gũkinyanĩria maũndũ marĩa Kenya ĩciragia ndĩngĩkinyanĩra mũno mũno akĩgweta mũbango wa housing na mũbango ũrĩa ũkĩrehete nditimũrano mũno makĩria kũndũ guothe ona bũrũri-inĩ wa Roma. Rĩrĩa wona maũndũ maya magĩkĩka rĩ, hihi meciria maku nĩkĩ magũkorwo magĩciria ihinda ta rĩrĩ? Mũtongoria witũ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta araigire atĩrĩrĩ, ngĩ ciugo ciake, araigire ya ngari nĩ ngari ũratwarithia na wanengerwo ngari ũgũcoka ũmĩoe ũmĩikie mũtaro, na nĩkĩo ũraigua maũndũ matirathiĩ wega, tondũ angĩkorwo we nĩ arona ũguo harĩa aikarĩire rĩ, na araugire ndũĩ rĩu niĩ no kwĩrorera ndĩrakĩrorera bũrũri. Na ndũkuona tarĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio eta former president wa kũrora akona atĩrĩrĩ aca haha hatirathiĩ wega, ndĩrabatara njikie ũtaro wakwa haha hatirathiĩ wega, ndĩrabatara ndĩharũnge, because onake nĩ responsibility yake gũtigĩrĩra atĩ ũtongoria wa bũrũri nĩwe shape ina njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana na njĩra ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ niguo ũragunĩka na makĩria wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩũkire tũkĩihũrĩria gĩkabũ gĩkĩ kĩa ũteti na njĩra ĩrĩa kĩrĩ nene, na ũguo ka nĩ ũhoro wa maendeleo rĩ, nĩ ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrathiĩ gũkio na njĩra ĩtarĩ njega. So the ideal situation would be this, hena mĩario, at least nĩ tũrona nĩ mararanĩria, you know, ona warora thĩinĩ wa mitandao rĩu nĩ waigua hena kũndũ mararĩ na ngwĩciria mũgathe wa Uhuru arambere gũkorwo akinyĩte wa mbere, aracoka arathiĩ Gachagua nake aracoka aragĩũka, na nĩ rĩu ruga ya siasa ũguo nĩ no nginya ĩkorwo nĩ ĩragĩthakirwo, tondũ rĩu rĩ ndigwĩciria Gachagua nĩ angĩrokire president hau, no nĩguo mbica yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana, nĩgetha ona maikaranie thĩ ũguo matarona na ritho kwa ritho rĩ, matiga gwĩtigĩrana nĩ macovu maũndũ nĩ na maikare thĩ, nĩgetha rĩu rwario rũrũ rĩu tũraria nawe rĩ rũkorwo rĩu rũgĩkĩiguĩka, nĩgetha rwario rũrũ rwitũ ũmenye hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩigua, tũngiuga atĩ nĩ tũkwaria rwario rũmwe tuge ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ nama na hena kwĩragwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa mbogo cikamenya hinya wacio mĩrũthi ĩrĩrĩaga nyeki, na ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Rĩu haha mbogo citũ rĩ nĩ rĩu nĩ ciĩke atĩa, nĩ cimenyane na cimenye hinya wacio, na hinya wacio nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũikara thĩ na kwaranĩria. Uhuru marĩ hamwe, Uhuru nĩ onogo nĩ in their own spaces kũrĩa magĩthiaga kũhũra golf, to nginya ona moke in public atĩ tuonage atĩ nĩ macemanirie anga nĩ mageithanirie, to maka na tondu aiko bata wao nĩ gũthondeka ningĩ cia mũciĩ ti como, no rĩu na media na nĩ I'm a film producer, I have a background in production, rĩu nani ũhoro thĩinĩ wa ũmemerekia witũ na information ĩrĩa tũraheana kũrĩ mũingĩ, reke ĩkoragwo ĩ positive energy ĩrĩa atongoria aitũ nĩ maraikara thĩ na nĩ maranĩria, maya nĩmo maumĩrĩra, ũũ no nĩguo Kiambu gũthiĩte na mbere. Kiambu gũtirĩ na thĩna wa ndawa, Kiambu icio nĩcio news iria twagũkorwo tũkĩigua, no at the same time tũkuona maũndũ moko makinya muno kuga ati mundu gwitwo President William Ruto akorwo akirekia munini wake Rigathi wa Gachagua akorwo akihiukia ndĩndĩ nyoro, angĩ marakorirwo makiuga aca ithuĩ tũyo Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe kingpin witũ, Kimani wa Ichung'wa nake nĩ ũka na woni wake, nĩturonire ateti amwe makĩasembo makauga ati aca nĩtweheriei mundu gwitwo munini wa President Rigathi wa Gachagua tũrabatara mundu gwitwo ndĩndĩ nyoro. Rĩrĩa ũteti wakinyie handũ ta haha rĩ, nĩkĩ gĩgũkorwo gĩkinyĩtie ta hana, nĩkĩ tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩsolve maũndũ ta maya ithuĩ ta mũingĩ, kana no kwĩrorera tũkwĩrorera? Tũtingĩrorera ũguo, na nĩ ngwenda wambe ũmenye ũndũ ũmwe, twĩ dispensation ĩngĩ tofauti mũno, twĩ generation ĩngĩ ya politics na and way of doing politics, generally twĩ mahinda-inĩ very different, andũ mareciria in a very different way.
ogo andu mareciria andu aria magiciragia uru tondu hari kiri andu meciragia uru mareciria uru to the very very big extent na andu aria nao meciragia wega nao mareciria wega ningi makiria nacio ni andu aria turenda tukorwo turi nao aingi koguo ri direct ino itu ri ya gukorwo atongoria magiuka hamwe maiguithanie ri muingi ni gukorwo ugiteithika na resources iria menacio already tondu Ngai ni agituhete ona resources nyingi muno taru burere ro irire yothe Mr. Mainari ko ni damu iria citu ci water pans iria citu ci ndeia ciekiritwo kiratathi nigetha mai matigagithire thaici ni tungirarima ni tungiraruta ningi a new crop twetereire ningi mbura ikoira yuke ihorie mai maria tukuhuthira nigetha twambe tuhune nda citu na nigetha mirimo itunyihanyihire na nigetha ona o riria marahura siasa ri mahure in an environment itari hostile ya gukorwo ati muingi ati ona mundu kumira uguo no uhurwo na mahiga ni hostility iria ikirikuo ati kujia president aimira ni ugireirio agabathi ni itumirwa a lot of unhealthy situation in the region na makiria in politics ukiriki nigetha tuigire thiini wotati ciutati makiria thiini wa bunge mashinani ri itikia AU mundu gwitwo Raila Odinga ni akorirwo agi proposal akorwo akioya giti kiu no gatagati ri mundu gwitwo President William Ruto ri atuma mundu gwitwo Musalia Mudavadi cabinet secretary wake na mundu wa affairs cia naja athia akamoreriria kuria Ethiopia na agicoka uguo president arathi Ethiopia na agicoka aroka atwitwo murugamiriri wa gutwarithia maundu ma AU koguo nega akorwo kigomano-ini kiu so iyo eratiga chances cia mundu gwitwo Raila Odinga kuoya chairman wa AU ha kuona ati tutigikorwo na atongoria ri kuma bururi umwe magitawara AU tondu AU ri ni urumwe wa mabũrũri ma Africa ni mabũrũri maingi so tutingenda go channel ati iturwa ici ri cierere ciumite bururi umwe wa Kenya iyo nayo ri ndukuona ta hari na kauteti kari hau gatagati no nginya hena uteti urathi na mbere na uteti uria wiho ri ni wa kunina mundu gi siasa hena mundu uraninwo gi siasa na ndigukiuga no no riu ni woni wakwa ri on a very honest opinion Raila Odinga ni akoretwo pan-Africanist ihinda-inĩ inene muno na riu ri chances iria enacio haha ri ni pata potea tondu riu ona miaka yake ri ti competitive tondu menye hena andu riu ningi tunakuja hena andu angi riu ningi mehathutha ni tureyukiriria koguo chances ni ni gukorwo ati we ni he's an icon na ni akwikaine East Africa na muno gitaru kia Africa no ni muoroto wakwa munene ni meciria maria hi angikorwo agitwara thiini wa AU na maundu maria angikorwo hihi akiendekithia nigetha tukorwo tukiuma tutige tweherere uhoro wa neocolonialism tondu Africa nayo itanginyitana tondu umenye family yambagiriria in the small unit ya family small unit ya family nayo igakura igatuika community community nayo igaituika gicigo tugakiuga riu twi thiini wa county at the national level na riu at the African level thiini wa gitaru kia Africa tungikorwo twina urumwe ithuothe kuma gaicukuru nginya riu uria munene nginya bururi uria riu ungikiuga ati uria riu wi mbere muno thiini wa gitaru kia Africa in terms of development ugirikana hena direct ya riho ya gukorwo tukigia na currency itu ya Africa nigetha tuko tukiheria uhoro wa external influences ati no nginya external funding igakorwo igiriturehera influence flani thiini wa economics citu ati hatiri hindi tu besha citu cigikorwo cigitiria kana turahuthira besha ciene kugura biashara turahuthira biashara besha ciene obviously tondu ria bo turagura maguta na dollar icio ni biashara na turahuta kuri mwenzetu you understand so tugigia na mundu uguthii hari uguo atuike wa kunyitithania Africa toria Gaddafi enda gwika nyiki unike giko gikeno giakwa
na no tukore na tukore tuki establish kidu gitako free trading area. Yes. Hiyo nayo ndukuna tali among the first steps area gitaro kia Africa kana gitaro kia Africa gikite hari gutigirira ati ni yakorwo igituaga minyororo ya neocolonialism na tukorwo tukihibiri ithu wenyewe kuna ati development ni yakorwo igithie na mbere na turi hau kura florine wa Ethiopia Addis Ababa ndio kuna kigomono kia African Summit ishaikuhe mutogiri wa florine akiri guthie ku iki andu ria mathi kigomono ta gikiri ni maundu mariku mafati gukorwo magicokaniriria nigetha makorwo makima channel through mafururi macio magitikaga kindu gitagwo funding na makiria uhoro-ini wigie debt management kana uhoro wa mathiri matukire namo maingi ndukuna ta Africa ifati kwiyaririria muno makiria thiini wa ngombo ire cikoragwo cikinengerwo nigetha tukorwo tugituanga minyororo ino ni kuririkana muthenya mwe bwana Maina president alikuria European Union kure France kure France na nderetire yari kuonene muno ni iyo ya wigi uhoro wa thiri uria tuneagwo Africa gutuika we are a very high risk region na gukorwo twi high risk ni undu wa conditions iria tuikireirwo nio nigetha tuikare o uguo tuikarite twi risk ikundu kwina ngaragu kundu yani mirimo development ethi thitima andu acio matire na ki no mende tuikare uguo nigetha tuikare turi o risk more high risk nigetha mathie na mbere na gutuhe mathiri mena goro mathiri maya ni magutu exploit ni mathiri magutu exploit tondu ni indo citu mokaga makoya indo mokaga na msaada wao makarehe mbeca no mbeca icio cikimacokerea cikoci macokereire maradufu maita taigana rimwe interest igakorwo ci iguru na warora ugo ni raw materials kana madini na minerals iria mara exploit kuma Africa ugo ni dhahabu diamond silver na icio ingi ciothe macigura ataru yuro tu magari guciendia goro mo ugo ni takahua gaitu na macani na indo iria ingi ciothe twagiruka makadamia makadamia makorofea magatugurira ta hiu ndwiku ni uranyita koguo hindi ciothe magaikara makamika sure ati tuturitie maru hindi ciothe ni tuturiirie ndu na hau niho turenda twehere Mr. Maina na niu ni agiko Mr. Raila Odinga no tondu ni ndagikia maitho ndarora uguo ri wathaitwo Uhuru Kenyatta reke ngwire ena undu na ni ugaikagia maitho haraihu muno na ni ukaiga hihi muthenya umwe ni ndakwirire tondu Uhuru ni atwirire ti ndari kundu arathi ari okuo atwirire ndari kundu arathi ni statement dito muno irabatara mundu kumitagura na kiyo karamu na ifuku value maundu kahora koguo ri ni Raila Odinga agithia tunyitirire hari at African level no godi na imani ati muthenya wa mithenya ati maundu ni mariagira maundu ni megwikate megwitira nigetha tondu Kenya is a region by the way ni tuko tu very resilient no iguo ni tugumirwo ni mathina maingi muno na kiria kingiri bururi tu ni ukoragwo witiritie muno na njira nene muno ni turi wazito warora in terms of economic tondu aiko andu maraiga muturire wa iguru na maguta mena goro taru ni jamu igana ate muthe atinda Nairobi jamu mwana muno ni kumaanisha bururi wa Kenya andu mari na bia ngure twabiru tikane na directio nigetha riu tuke hari directio no tukitia hakwe daiko irathie gifao tuko tukiaririria kindu gigwitwo bunge mashinani initiative ino ri yambiriirie iri na aim ya bunge mashinani niki haso okay so bunge mashinani ri yambiriirie mwaka-ini wa 2020 na hindi iyo ri niguo covid ya kiabitie guka na hindi iyo ri bunge mashinani yambiriirio ni speaker ni turi national speaker wito etagwo Eric Mutura na ni turi national clerk etagwo Michael Buru ni national clerk he is a national clerk tukako bunge mashinani riu ni giikaro ta kia bunge tondu o uguo rakigwo ni bunge mashinani koguo ni turi speaker na ni turi clerk witu karani witu ri ukioya maundu maria mekwaririo ni muingi na mundu wothe within wa bunge mashinani akoragwo honorable member
tondu ithuĩ tukoragwo tuhetwo hinya wothe witũ nĩ katiba gaka chapter 1 Article 1 of the Constitution that sovereignty belongs to the people. All power belongs to the people. Koguo katiba gaka niko gakoragwo gatuhete hinya, niko gatumaga ngokira rucini na ngaigua ndina hinya wa kuruta wĩra ũrĩa ndutaga Mr. Maina. Tukirongoria bunge mashinani wenda ututariria atiriri bunge mashinani iri channeled through one county ta Kiambu, tondu Kiambu nikuo bunge mashinani ihiriirie muno ica ikuhi, kana bunge mashinani ita at a national level, kana level yo ya gĩbũrũri kuga atiriri ithuothe tune mihaka ya ma counties tucokanire turi ithuothe. Speaker witu ni Eric Mutua, clerk witu ni Mike Oburu, tugi atiriri acio nio maranyitire kindu gitwo bunge mashinani. Na bunge mashinani ri riri ati tukumikora Machakos kwina ngau, tuthie Laikipia kwina ngau. Hihi bunge mashinani ni rauna mihaka ya ugayani wa counties kana ya nate bunge mashinani ri uweigwa ni it's an NGO na NGO jurisdiction yayo ri ni bururi wothe hatire handu NGO itangi operate. Koguo na muoroto witu munene tondu ni kuhamasisha muingi na good governance, service delivery to the people. Ucio niguo wira witu. Koguo thiini wa thirikari cia matura ri ithuĩ tukoragwo twi partners a thirikari ya national level na partner wa county level. Tondu tukoragwo twi registered under the CSO networks. CSO ni kuga atiriri community social organization, community social organization, CSO network. So thini wa network iyo ri ya gugakorwo hena NGOs, ni kuri CBOs, ni kuri self-help groups, na ciothe cikoragwo cie under the CSOs network. So aya are ni enablers a governance both at the national level and at the county level. So bunge mashinani ri ithuĩ twi hau mashinani, twi haria mashinani at the ward level. Bunge gĩikaro-inĩ kuria tukimenyerete mukamirehe haha kwina muingi turio hau irareho hakuhi na muingi niki tondu wariri Mr. Maina, tondu haria muingi ungihota kunyitanira na power ririkana twarehe thirikari cia matura ri niguo kire kindu gitagwo devolution. Ugayani wa mahinya gatagatĩ wa thirikari nene na thirikari cia county na thirikari cia counties. So devolution yarehire kindu gitagwo counties. So county government gwake na governor ni ukoragwo murugamiriri wa county iyo, na thiini wa county iyo ri gugathurwo members age ta women rep no ucio ri akoragwo representative wa andu at the national level. The women rep akoragwo agithie bunge ya gitaifa. Tugacoka tugathura mundu ungi ugwitwo senator. So senator nake aikaraga thiini wa senate guthondeka mawatho na ku oversight county government. Muno ati wigirĩrĩki ni wakorwo ugithie na mbere na kuonekana thiini wa thirikari yo ya matura. Wacoka tugathurirwo member of county assembly ajube a county acio ni mathuragwo na mathia county assembly magathie guthondeka mawatho na roles ciao ni icio ithatu ni guthondeka mawatho na oversight kunyabara thirikari icio cia matura na legislation oversight and representation ni ru kurugamirira muingi. Ririkana ngwirire mundu no exercise hinya wake either directly through mundu ria athurite kana owe mwenyewe directly, na nikio igwa ringi riu ni tukoragwo na petitions na icio riu ni njira imwe cia muingi iria mangihuthira gukinyira mafata mao thiini wa thirikari na kumatemania kuri atongoria nigetha makorwo makirugamirirwo. So devolution niyo yarehire kaundu kauga ka ati kugayania matura na riu ithui tukoragwo twi non state actors. So mukite mukauna mihaka ya ugayania. Ithui tunite mihaka yothe ya ugayania na no turute wira thiini wa county na no turute wira thiini wa national government. So mukiruta wira thiini wa ata county level kana ata national government ni maundu mariko bunge mashinani irongoririe gukinyaniria kana ni maundu mariko ndo o initiative ni ri tuge atiriri mwina aim yanyu mwina vision
Alafu hau gatagati-inĩ mwina maũndũ marĩa mũtrainĩte atĩ mũkona atĩrĩrĩ haha hena gap kana he maũndũ maya rĩ matirakinyanĩrio kũrĩ mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So tũkũrehe bunge mashinani fix thĩna ũyũ kana ĩkorwo ĩgĩrũmbũyania na thĩna ũyũ, kana tũkũrehe bunge mashinani ĩkorwo ĩgĩtwarithia na mbere maũndũ maigana ũna magũtigĩrĩra atĩ ũthii wa na mbere rĩ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra harĩ Mũkenya oro wothe hatarĩ gũthutũkania. So mamwe wa maũndũ marĩa mũrongoreirie atĩ mũkona atĩ haha hena mathenya na ithenya rĩrĩ rĩ bunge mashinani rĩ nĩyo mwarimu mwega mũno wa gũkeke atĩa a fix mathina macio nĩ ta marĩkũ? Sena ena kĩndũ gĩtagwo public participation. Public participation rĩ Mr. Maina rĩ nĩ rĩrĩa mũingĩ ũkaga hamwe thĩinĩ wa gĩikaro makaiga atĩrĩrĩ ma nĩmo maũndũ marĩa tũrenda twĩkĩrwo tũhingĩrio thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũmwe na ririkana rĩu rĩrĩa mathurana rĩ na ajumbe nĩ maingĩra bunge rĩ hena kĩndũ gĩtagwo budget cycle. Thĩinĩ wa budget cycle rĩ tagwo the public management expenditure cycle nĩ ũrĩa mbeca cikũnganio na ũrĩa cikũhũthĩrwo thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩtano thirikari ĩyo yoya ũtongoria. No anyita so thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩtano rĩ mwaka wa mbere rĩ ĩtagwo the annual development plan ni plan ya mwaka ũcio mũgima gũtwarithia maũndũ macio. So na maũndũ marĩa mũno ĩkoragwo ĩkiuga nĩ kũhingia rĩ governor nĩ okaga na manifesto yake rĩrĩa areka campaign arĩka campaign akamwĩra ĩhĩ nĩ ngamwĩkĩra ona so macio maũndũ makorwo me thĩinĩ wake wa planning ya tondũ twamũthurire nĩgetha eke maũndũ marĩa ekaga atĩa ciĩranĩro iria arĩ nacio. So mũingĩ naguo wĩna chance ya kuga ĩhĩ governor nĩ onake gũtwĩkĩra ona no ithuĩ rĩ thĩinĩ wa icigo citũ rĩ ma nĩmo maũndũ marĩa matũhĩrĩire ma nĩmo maũndũ marĩa twĩna bata namo kwa ihinda rĩrĩ. So mũingĩ naguo hau ũguo nĩ thĩinĩ wa public participation hau nĩmo mokaga makerana na hĩndĩ ĩyo gĩikaro-inĩ kĩu no wĩho hĩndĩ ĩyo MCA hau tondũ nĩ representative wa citizen wa mũthurwo koguo hau na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũkorwo hau ũguo nĩ mũmemba wa committee ya budget either chairman kana atũme mũndũ ũngĩ kana clerk kana secretary wa committee ĩyo ya budget nigetha ahote gũtarĩria nigetha ona oke aigue mawoni ma andũ na hĩndĩ ĩyo okaga na manifesto ya governor yandĩkĩtwo ĩta plan ma nĩmo maũndũ marĩa governor arenda gwĩka atĩa gwĩka agacoka mawoni ma andũ no nĩguo kwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere no tiguo gũthiĩ na mbere mũingĩ ũkaheo chance ya kuga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ithuĩ twĩkĩte research tondũ hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa mũingĩ rĩ ũyũ ũraigua rĩ ti mũingĩ kiundutho asa kwĩna organized groups kwĩna youth groups na haha ũguo nginya mbeũ njĩthĩ noho yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtake part nigetha rĩrĩ thĩinĩ wa innovations ciao iria mena cio rĩ twaingĩra ũhoro wa smart farming rĩ kana climate change na maũndũ marĩa mangĩ the young people are very innovative na nĩtũrendwo tũkorwo tũkĩmathikĩrĩria na nĩkĩo public participation ĩrenda ĩkorwo ĩkĩrorwo na ritho rĩngĩ na lens ĩngĩ nigetha tukorwo tũgĩkinyanĩria cioneki iria tũngĩkorwo twĩ nacio either tũrĩ andũ ethĩ kana nĩ atumia kana nĩ athuri kana nĩ ithuothe twĩ hamwe ithuothe no anyita so thĩinĩ wa ADP mabataro magagĩkĩrwo thĩinĩ wa annual development plan no rĩu haha ũguo nĩ haima na plan yake ya mĩaka ĩtano no makamba makoya mwaka ũcio makaiga maũndũ maya nĩmo tũkwamba gwĩka atĩa gũkinyanĩria. So yaima hau ũguo he ADP rĩ ĩkinya handũ rĩu nĩgetha tũgekĩra budget allocations thĩinĩ wa projects iria tũraiga nĩ tũkwenda gwĩka whether kana nĩ agriculture kana nĩ maĩ kana nĩ barabara kana nĩ health kana nĩ maũndũ marĩa mangĩ ici nĩcio mbeca iria tũratenga kũruta wĩra ũcio nacio na cigagĩkĩrwo ceiling. Alright, haya mbeca citikĩũnganirio nĩ kũgerera taxes na kũrĩa kũngĩ na nĩ mũrĩhire parking na nĩ mũrĩhire thoko land rates nĩ mũrĩhire no anyita nigetha rĩu county na ĩkahota gwĩka atĩa kũ-implement na thĩinĩ wa implementation bado tondũ nĩ process ĩkorwo ĩ cycle hena na ĩkorwo ĩgĩthiĩ na dates na mĩeri
January heno reo kwa uko githii na mbere December na nikio ndirakwira ni turabatara kirathi ya civic education Mr. Maina nigetha tuigire deeper into calendar ngakuonia calendar no ri December ri Auditor General ni aruta report tondu ndangirekereria kigina thini wa county atambite korora audit reports ciothe cia county maundu maria mothe thirikari iria yari kuo yabangite gwika na igika na maria itakinyaneirie county ni igathondeka na ikatwarira Auditor General agathia aka approve kana akamirega riu nayo bunge mashinani igoka ha gwika kindu kiretwo oversight gwitikirira na oversight yanyu murameka through public participation iru ithuiri ni channel ni bunge mashinani ni turehire forum ya haria andu mangiuka kwaririria giikaro kiu tondu menye public participation ni area you know normally twetagwo thini na ni tondu turafaitire very hard about it otherwise public participation irekagwo at sub county level no ru ni turafatara public participation ni iko at the ward level tondu haria ward ini ri haria niho muingi uri haria niho mathina mao mari haria thini wa ward andu acio magoka makaiga atiriri ithuĩ tungiheo maĩ ri ithuĩ no tuhote kuma thina-ini uria twinaguo thaici wa kindu gitagwo irio cia kuria na koguo ri ithuĩ tungiheo maĩ mwaka uyu ri no tuke ne makaiga atiriri okay ni allocate borehole mwaka uyu kana mwaka ucio ngi ni allocate borehole nigetha itura riri riki ate riume thina-ini ucio menaguo wa maĩ na budget igekirwo na implementation igagikwo na tukona maundu magikwo so kwenda gukorega tundu na mathana mo magithire mwena uyu ndiguko ri muthenya wa mwisho ukahakoriria direct ndu no twera muingi atiriri ni maere wa bunge mashinani ni maere wa uigiririki wa thiini wa bunge mashinani ni mathomithio maundu megie civic education na mathomithio maundu mao uria mangihota ku oversight governance tundu constitution irakiuga atiriri article 1 uga ati muingi wina power na no me exercise either through ithu enyewe kana kugerera andu aria kwikite gwiro tutaririe muno vision ya bunge mashinani kare hare mutanyete gukinya thini wa ndaka igire tugi sign off kana tugitiri ha direct no ni jwe tugakomiagereria ringi ni jwe available nigetha ni matanya mariku mumaigite mara mugite atire twakinyaniria mayari ni turona bururi ugi shape na njenge tuoka ni ukuria kwa bururi wabere nyambe ngwire nigetha bunge mashinani mite haraihu muno Mr. Maina na thini wa miaka tukoretwo twihori ni tuonire turi anyinyi muno aria turaruta wira uyu wa kuhamasisha muingi na guthia through document icio tondu budget yoka waigwo ni budget ya county ni ibuku riukaga rina page nyingi muno koguo ni wira wagiru gukorwo ni wira ungirutwo ni andu na nikio turaiga atiriri allocate 1% ya civic education kwi civic education 1% ya budget nigetha muingi ukorwo ukimenya maundu maria magiru ko magikate no ngirora ginya reports nyingi muno cia budget area riu turathondeka tha ici maundu maria marariririo horo wa muni ati maundu maria magiritie gukinyaniria budget ino ni gukorwo muingi nduhamasicitwo kuigana ni gukorwo ati muingi wetwo public participation matiukaga ni gukorwo muingi ona nduramenya uigiririki wao thiini wa utongoria matiui koguo nikio turaiga allocate 1% to go to civic education haya wajuria matanya maitu ni mariku maria mutanyire ni tuonire turi andu anyinyi muno turi andu atare muno na wira uyu ni muingi muno wa kuruta koguo ni twahinguririe bunge mashinani school of governance bunge mashinani school of governance ni sukuru wa bunge mashinani na ni dikire lecture kuo na ni tukoretwo tugithomithia leaders local leaders atongoria taria twikaga ati ni atongoria a boda chairman ma boda na makorwo me very welcome tondu acio ni andu makire in touch na muingi na thiini wa utongoria wao ri ni makorwo makidiscuss maundu maingi muno me hari uguo shade-ini na no ma take time maka discuss maundu mamegi taru kurehe wifi hau uguo kurehe digital services na maria mangi uguo ni tuthomithagia faith based organization leaders atongoria makanitha ni tuthomithagia atongoria a ciama cia CBOs self help groups ni tuthomithagia ona arimu tondu arimu nao thiini wa cukuru ri
thini wa curriculum ya CBC ri governance is a very very key component koguo hena room ya gukorwo tugithomithia andu aingi muno thini wa bunge mashinani school of governance ina riu twikohoti ya gatatu kohoti ya gatatu ntwa graduate last year hena mara graduate last year na hena meshukuru thini wa kohoti no program itu korwo ya mieri 3 na ni tuthomithagia units mugwanja na beũ njĩthĩ mari open kuingira thini wa kindu gitwo bunge mashinani beũ njĩthĩ me open tondu umenye riu neo mati utongoria ti wa rucio ni umuthi ndona andu ingi guku mwena-ini wa Facebook magituma ndumiriri ciao manjira ni ndereti njega muno aingĩ marauga ni mataukirwo ni uhoro ucio wa bunge mashinani no mende ndereti ino ikorwo igithie na mbere mundu gwitoka ruki wa andu tindira mona kanjira yendete muno ndereti ciaku ndira munyitana nake thini wa tabarira ya higa guriro ngora tukirekereria ukire andu umaririkanie rito rĩaku rĩngĩ umahama cia kũhetũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo bunge mashinani nigetha tukorwo tukirekereria ni njũ tukorwo tukiana ndereti no muthenya ũngĩ okay sawa riu nie hakwa rĩngĩ maritwa ni Kenneth Maina na gwitũ ni kuria Ndeia Limuru sub county na ndi lecturer kuria bunge mashinani school of governance na ni ngenete muno ningi guko ndi guko ngai wa moya mũrathime nĩma kũrĩ maũndũ maingĩ tutanahutithĩria maũndũ megiĩ landlords no ndiramenya one of these fine days tugukorwo nawe haona no jita origi ni kugerera kuria tunaga guka kuthomithia andu nĩma ni gatho cia mwanya ni gwitikira na gwitikira mwito witu guka kwa Muthingi TV tio eti uri ndu wa kawaida tondu ire tukuona mundu ta lecturer yuka gutuhamacia thini wa maundu megiĩ bunge mashinani makiri ithuĩ mbeũ njĩthĩ ri ni tukuigua turi well represented ni tukumenya atiriri twina Kenneth aratwara maundu maitu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tumwĩhokeire agĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia maundu ũhoro wĩgiĩ civic education no ngorwo ndĩ na ũgĩ wa mabuku no ndĩ na ũgĩ wa kũmenya atiriri giki na giki nikio ndirabatara kuma harĩ mundu ũrĩa ngũrĩte na ndĩ na hinya wa kũmenya atiriri atĩ gatiba rĩ atĩ kwanu nĩ hete hinya either wa ku exercise my power kũhetũkĩra niĩ mwenewe kana kũhetũkĩra mundu ũrĩa njagũrĩte ngatho cia mwanya muno tondu no ikorwo kĩrĩkia gũ sign off mundu gwĩtwo Kenneth kwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwa Muthingi TV na we mũrori wa Muthingi TV no nĩ hoto gũkorwo tũgĩtihira direct ya mũthenya wa mũthĩ tu mwana mundu gwĩtwo Kenneth nĩ lecturer wa maundu makĩgĩmainie na bunge mashinani uria kiugite ate ukorwo gitwarithia initiative ino kundu guothe ni kiunite mihaka ya ugayania kana ndiragibatara kuga ati kwina bunge mashinani kura thina wa county ya Machakos mokite mari hamwe magatwaritharia na mbere ro wega ni nguhoya ngai wa moyo kurathima ta kuwa ngai wa Kirinyaga akundu wito kire biro iro ndomwe na mitambuko yothe ya Nyandarua aroge kumenyerera kugitira na mihuko itu rakimehuria nyumba itu iro kigia na thayo na guoteti togithie na mbere na kuherera ngai wa moyo akurathime na ngwendithirio tuko mwega Yetagwo Maina wa mucio tabarira ni ya Kurung'A Igiri tunone kiumia giukite tukiriganwo.